Mwagatigari ndagika 26 Muthee ni mweri 15 mweri-ini wa kana. Maya nimo me gatheti-ini rucini ruru tukiambia na gatheti ya Taifa Leo. Gatheti ino yakade kwa maundu tamaya: serikali ifanye hima kushughulikia madhara ya mafuriko. Ukabila ni tishio kwa umoja wa kitaifa, pawepo na usawa. Wazazi wadhibiti watoto wao katika msimu huu wa mafuriko hatari. Serikali haina moyo wa kuhakikisha utoshelevu wa chakula Kenya. Jaribio la mzee wa kanisa kuzima kesi ya unajisi kwa shilingi 1,100 latibuka. MCAs Meru wavuruga miradi ya Kawira Mwangaza. Kang'ata azindua kadi za ruzuku kupiga jeki wafugaji wa ng'ombe na wakuzaji wa maembe. Mama mgonjwa aomba msaada ili aondoke Saudia, Pokot Magharibi. Vijana 600 kupata mafunzo ya ufundi Homa Bay. Kirinyaga polisi wa msaka mwanafunzi aliyemuua binamuye. Mutula Junior apuuza madai ya ufujaji wa mamilioni ya fedha Makueni. Njama ya kumnasa Simba Arati na wafuasi wake yafichuliwa. Takriban watu 17 wauawa na mafuriko Rift Valley, mvua ikizidi kuponda nchi. Koome apinga mahakama kuu kubatilisha marufuku. Seneti MCAs vitani kuhusu fedha za kaunti. Tumaini la gharama ya maisha kushuka, bei ya mafuta nchini ikianguka. Serikali kuajiri walimu 20,000 wa shule za JSS. Rais William Ruto aunga mkono Gachagua kukabili pombe haramu Nyeri. Mugomo madaktari watishia kushtaki mkuu wa polisi. No uhoro hetu wali ni ulia governor natembea athagathagitie siasa cia kuria Western nekadi ko natembea aleta homa mpya siasa za magharibi na hagekirwo bisha yake ya Wetangula na ya Musalia Mudavadi nekadi ko natembea hata kama Simba. Gavana huyu amezindua vuguvugu la Tawe Movement analolitumia kuhamasisha jamii yake kukataa umaskini anaodai umekuwa ukipaliliwa eneo la magharibi na siasa za kibinafsi za vigogo Moses Wetangula na Musalia Mudavadi. Licha ya kuwa limbukeni katika siasa, haogopi kuwasha moto wa makabiliano magharibi mwa nchi. Haya, mane me gatheti-ini iria de naciona de na gatheti ithatu rucini rwa Muthee rugano rwa page 1 gatheti-ini ya Daily Nation. Gatheti na nali uhoro wa politics of term limits no watho bururi-ini wa Kenya. President abatie gukorwo agithie itamu-ini igiri, ndabatie gukorwo agikiria tamu igiri, o tamu ikoragwo ya miaka 5 ogwo ni kuga kuma ida twagire na gatiba kana kuma kahinda kariho mwaka wa 1992. Term limit ya president ni kahinda ka miaka 10. No kaundu gaka ni gakoretwo gagikirirwo maundu ma gisiasa na tiria mbere ni kaundu twanaigua ona kabere ni twigwite kaundu gaka gakiario ni Francis Atwoli. No kaundu gaka ni gacokete ni kunale na ritana ati President William Ruto ndabatie gukorwo agithio miaka 10 ona gugacoka gwatuika ati gatiba ni gucenjio nigetha President Ruto akorwo agiatha na bururi-ini wa Kenya miaka 25. Kaundu gaka karagwetetwo kuria West Pokot hindira kwena igongona ria uruguria wa kiganda gia thimiti. No gatheti-ini roiga maya ni maundu meho ma siasa na maundu maya maita maingi kuringana na ataramu amwe mekagwo nigetha ndiadi kuyambe ikio muti kwabe kuonekane andu a bururi mekuoya kaundu gaka na njira ihana atia. Kwa gatheti-ini nali uhoro wa politics ya term limits ya president, siasa icio ni icokete oro ringi guku bururi-ini. Gatheti ya People Daily rugano rwa page 1 I will crush you ni Inspector General wa borithi ni erite madagitari ati niene ngumuheheja ni ngung'ethanira na inyuĩ nĩ madagitari ni makoretwo me mugomo-ini na hindi ĩno me mugomo-ini no marageria gũthinĩkĩrĩria thirikari nigetha thirikari ĩtĩkĩre gũthingata ũiguano ũrĩa mekiranĩire kĩrore wa CBA na kaundu kamwe madagitari ona thengia wa gũkorwo matikoretwo magĩthiĩ thibitarĩ. Kaundu kangĩ makoretwo magĩka madagitari ni makoretwo makĩrũrũngana na magathiĩ maandamano-ini barabara-ini makihuaga mituriro. No riu Koome ni aroiga madagitari magika uguo ni marathagathagia muingi wa bururi wa Kenya ati ni maragiria mihang'o ĩrĩa ĩngĩ ya kĩbũrũri ta mihang'o ya ũkui ĩrĩa na mbere na koiga maundu ta maya matigwĩtĩkĩrio. No mũno makĩria akoiga ni ngũmũhehenja niĩ maundu macio mureka guku barabara-ini matigwĩtĩkĩrio riu na kaundu gaka kugacoka gũtuĩka ati union ya madagitari ni gatwarĩte kũrĩa magoti-ini. Gatheti
ya The Standard gatheti ino rugano rwa page 1 gatheti ino ratariria uhoro wa campaign gaka ni kaundu tukoretwo tukiona ica ikuhi tuma githurano kimwe tugacoka ningi tukambiriria campaign tugeka campaign ihinda iraya nginyagia o githurano kiria kingi tuturaga tuhana tari bururi wina ithurano ungiuka muthenya wa muthi ni gukora ateti me ngari iguru magika campaign kogo gatheti ino ratariria iroiga nation set on early campaign mode tayari kuratwika ateti amwe ni mambiriirie gwika campaign cia 2027 maya ni maundu magiho coka kuhotomia mivango yothe ya maendeleo no aria mareka campaign cia mbere maroiga marakofia President William Ruto hindi iria ari deputy president ni ambiriirie campaign na agiciika ihinda iraya muno ekire campaign ihinda ritanyihire miaka 5 koguo kuri aria maragiria gukofia kaundu kau makona hihi kwambiriria kavere kai kaundu gaka kage gwikia mbere ihinda ithurano igagikorwo igikinya na nikio tukiri campaign ini ona ihinda riri ithurano na ni miaka iri nathira kuma twika ithurano no tayari ni kwambiriirie campaign cia githurano kiria kingi tugagika tugithie macio nimo maundu maria mahetwo ritu ni gatheti rucini rwa muthi Kenya ambiriirie na gatheti ino ya Daily Nation. Gatheti ino rega riu kwina ritana rieru ria President William Ruto gwikara wathani-ini makiria ma miaka 10 iria iheanitwo ni watho wa gatiba kiumia githiru ritana riri ni riratamburukitio ni MP wa Pokot South witagwo David Kosing na muhuri wa biashara witagwo Narendra Raval eri ni moigaga ati President William Ruto ni agiriirwo gwikarira giti kia unene miaka 25 na makoiga ati kuringana na Raval ati William Ruto ni endete bururi wa Kenya muno ati ona ciugo cia gutariria uria William Ruto endete bururi wa Kenya itingioneka afati gukorwo agikarira giti gia gwathana miaka 25 ati agikarira giti giki miaka 25 no akorwo hotete gucenjia bururi wa Kenya. Raval aragia kirigurio-ini gia kiganda gia thimiti kuri mwena wa West Pokot haria mugeni wa gitio ari president we mwenyewe Kosing na kiohida igogona riri ni acokire kuga ati ni mehandiriirie gucenjia gatiba ya bururi nigetha President William Ruto aikarira giti kia wathani ona term yake ya miaka 10 yathira na ona akiakoiga miaka 25 ni miaka ingi ikorwo imiagiriru kana mwaka wa kido kwa mwaka wa 2022 kwa ni mwaka na kido mithiru MP wa Fafu witagwo Sala Yakubu na keno igite ati ne gutwara bill buge no igaga ne gutwara watho uyu buge nigetha kweheria riendekithia ria kiwatho ati president athiage tamu igiri cia wathani cia miaka 5 ati president afati gukorwo agithio miaka 10 hindi yo Yakubu ne igite president afati gukorwo agiathana nginyagia hindi iria rikinya miaka 75 Yakubu akiaria miario ne igite ati miaka komiti meiganu na muno kungi ikorwo ati president anaruta wira mwega akoiga watho ni ufati gucenjio nigetha president agathana nginya hindi ari kinya miaka 75 tugithie na rendekithia riri ria Yakub ni gukiuga President William Ruto no agiathanire kahinda ka miaka 20 na gatheti no reiga maundu maya riu meri magathio gutari maundu mekuringana tamu igire cia president gaka ni kaundu gekirirwo watho-ini mbere ya ithurano cia mwaka wa 1992 o hindi ria twacokire kugarura section 2A ya gatiba ya tene hau ni hingi niho twacokire kugia na ciama nyingi cia giciaca Daniel Moi oya tayari hindi yo wathanite miaka 14 ni acokire guicoka gutuika ati ni ambiriria tamu yake njeru ya miaka 10 o nginyagia mwaka wa 2002 ni gukiuga Moi miaka yothe yaturanirwo athanire miaka 24 tamu ya president yabagia muthenya uria ehetirio na tamu icoka gutarwo ati ni athira hindi iria gwacoka kwa mururu president ungi mweru na acoka kuingira wabici-ini muthenya wa ira Kosing no arathia na mbere na gutenderia tetweno na agathia na mbere na gukinyiriria ati miaka 10 ni menyinyi muno uguo president afati gukorwo agiathana makiria ma miaka 10 ona Kosing na roigaga ati gutire undu president angihota gwikana miaka 10 na koiga Kenya ndifati gukorwo ikirigithirio na mabũrũri maria makoragwo me mathiu na mbere na agatariria niki ati tondu mabũrũri-ini maria mathiu na mbere tayari president aingiraga wabici-ini na aingira wabici agakora mitaratara miega no Kenya koiga gutikoretwo kwina mitaratara uguo president no athanire makiria ma miaka 10 nigetha wira wake ukorwo ati ni ukuoneka ona Kosing ni aregaga tayari President William Ruto ni athiete miaka 2 gutari undu oro no mwe wikikite wa kuoneka ati tondu no mitaratara akoretwo akiarira na ni aragitaragiria koiga president afati gukorwo agiathana miaka 25 nigetha wira wake wonekane Senator wa Kisii na kuri ogwetagwo Richard Onyonka nake ni aroiga ino ti miario ro uguo na koiga maundu ta maya siasa-ini ni mekagwo na atati matumaga aru nao nigetha magwete kiundu ta giki nigetha mambe macuthiririe mone muingi wa bururi ukwaria miario kana ukwoya ndeto na njira hana ati Onyonka
Nĩoiga atĩ ĩno nĩ ndiandi kwĩramba gũikio mũtĩ ũguo ĩno to mĩario ya matũhũhũro ũguo aroiga gaka nĩ kaũndũ gathimĩtwo wega atĩ na nĩ mũingĩ ũrathimwo nĩgetha wonekane ũngĩamũkĩra ndeto ĩno na njĩra ĩhana atĩa. Onyonka oho nĩaroiga haha President William Ruto nĩabatiĩ gũkorwo akĩhũga mũno nĩgetha ndakahenio nĩ arĩa mamũkuhĩrĩirie tondũ Akenya no maregane na mwathanĩre ũrĩa mangĩona tarĩ mwathanĩre wa dictator. Na koiga President ũtangĩhota gwĩka ũndũ na mĩaka 10 ona angĩheo mĩaka igana nĩ gũkiuga gũtirĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Babu Owino nake nĩaroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarugwo na koiga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũtongoretio nĩ kĩrĩa aroigire nĩ mwĩyendo na mũkoroko. No nake Joe Nyoto nĩ senator wa kũrĩa Murang'a nĩaroiga atĩ we President Ruto ndarĩtie maũndũ ta maya na koiga ũyũ nĩ woni wa andũ kĩũmbe ndũngĩgũka gũtarwo atĩ nĩ woni wa President Ruto mwenyewe. Nyoto nĩaroiga gaka no kaũndũ ta karĩa karĩho hĩndĩ ĩrĩa Francis Atwoli agwetete ũndũ ta ũyũ wĩgiĩ Uhuru Kenyatta na o rĩngĩ ngathĩti-inĩ ĩroiga ĩno nĩ debate ĩroneka nĩ ĩcokete na nĩ gũgĩthiĩ na mbere na gũtogota. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Tharĩkĩra ya bũrũri wa Iran ĩrĩa matharĩkĩire bũrũri wa Israeli ĩno nĩ tharĩkĩra yekĩkire mũthenya wa ũtukũ wa Jumamothi. Gaka nĩ kaũndũ kangĩrehe ũhĩngĩcani wa kĩbarothi kũrĩ mabũrũri ta Kenya. Mabũrũri ta Kenya hĩndĩ ya ngucanio ici ciothe mangĩenda gũikara ngerereba-inĩ gũtarĩ mwena mangĩoneka kamaranyita mbaru. President William Ruto tayari nĩarutĩte ndũmĩrĩri na ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩgiĩ tharĩko ĩno na o ta ũrĩa President wa South Africa Cyril Ramaphosa arekĩte. Onake President Ruto nĩaroigĩte nĩ wega kũgĩa na wĩnyitio nĩgetha gĩcigo gĩkĩ gĩothe kĩa Middle East gĩtigagĩcoke gwakana mwaki ũtangĩhoreka. Na nĩaroigaga Israeli nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩnyitia mũno nĩgetha mage gũcokia tharĩko ĩno matharĩkĩirwo nĩ bũrũri wa Iran. Mbara ici ingĩhutia Kenya na njĩra ĩhana atĩa? Na njĩra nyingĩ. Njĩra ya mbere Kenya ĩngĩhutio nĩ maũndũ maya mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Middle East nĩ maũndũ megiĩ wagagu wa kĩwonjoria. Ngathĩti nĩ gatarĩria ĩkoiga Kenya nĩ ĩgũraga maguta na ĩkagũra iria tũngiuga nĩ macini cia hinya kuma mabũrũri ma nanja na mbara ici no icoke gũtuĩka nĩ ikũritũhia maũndũ ma thũgũrĩ ta ici ciothe. Ona indo itoimĩte gĩcigo gĩkĩ kĩa Middle East ririkana no irĩgera maĩ-inĩ no irĩũka na meri na maũndũ maya mothe no magĩkorwo mena ũritũ gũkinya bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ gĩcigo gĩkĩ gĩothe nĩ gĩakana na nĩ kĩehereria mbara. Thengia wa maguta icigo-inĩ ici kũratuĩka no tũgũraga kana thengia wa maguta ma betũrũ no tũgũraga maguta ma thararĩ no tũgũraga ngano no tũgũraga ngari iria tugaga nĩ ngari cia second hand no tũgũraga indo ingĩ ta ndawa. Ũrĩhi wa indo icio ciothe no ũgĩe na ciagago kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ mbara ĩno nĩ yathi na mbere na kwĩhĩrĩria. Iran mũthenya wa iyo nĩyo yatharĩkĩire Israeli na matharĩkagĩra Israeli ĩta njĩra ya kwĩhĩria tondũ nayo Israeli nĩ yatharĩkĩire nyũmba ya ũbarothi wa Iran kũrĩa bũrũri-inĩ wa Syria. Gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩte ciumia igĩrĩ hĩtũku na hĩndĩ ĩyo tharĩko ya Israeli nĩ yoragĩte abithaa 7 a kĩjeshi arĩa marĩ nyũmba-inĩ ĩyo ya ũbarothi wa Iran. Oho Israeli nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũra aruna a Iran kũrĩa Syria o magĩthiaga na mbere na mbara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuhĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Gaza. Ĩno nĩ mbara marũĩte kahinda-inĩ ka mĩeri 6. Itoi nyingĩ iria ikoretwo igĩtharĩkĩra Israeli iheagwo mbeca na ikaheo matharaita nĩ bũrũri wa Iran na Israeli ĩngĩgĩcokia tharĩko ici gĩcigo gĩkĩ gĩothe no gĩakane. Tharĩko ĩno ya Iran nĩ ya bata mũnene tondũ nĩ rĩa mbere Iran ĩratharĩkĩra Israeli ĩmwe kwa ĩmwe matũire matharĩkĩire Israeli mahũthĩrĩte ciĩruru kana makahũthĩra andũ arĩa tũngiuga nĩ aruna no matirĩ matharĩkĩra Israeli ĩmwe kuma bũrũri-inĩ wao. Na nĩguo mbara ĩno ndĩkehe mũno Israeli nĩ yorĩtio mũno ndĩgacokie tharĩko na Amerika ĩkĩra Benjamin Netanyahu Prime Minister wa Israeli atĩ matigũkorwo me hamwe angĩkorwo Israeli yo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcokia tharĩko icio. Ona kũrĩ ũguo Amerika nĩ ĩroiga atĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria Israeli nĩgetha makorwo makĩgitĩra. Iran nĩ kũratuĩka nĩ ĩraikĩtie bomu cia kũmbũka ta 300 kũrĩa Israeli no bomu nyingĩ itinakĩnya Israeli tondũ nĩ iramomoretwo irĩ o rĩera-inĩ na Israeli kaũndũ gaka nĩ ĩrateithĩtio nĩ bũrũri wa Amerika magateithio nĩ Ngeretha o ũndũ magũteithio nĩ bũrũri wa Jordan. Gatheti nĩ gagĩtarĩria ũguo gũtirĩ na hathara nene mũno ya tharĩko ĩno no Iran nĩ roiga atĩ Israeli yo yacokia tharĩko ĩyo nĩ megũkorwo makĩmatharĩkĩra mena mayũ makĩria moguo kuonekania mũthenya wa Jumamothi. Ũguo Iran nĩ maroiga nĩ mareciria ũhoro ũyũ wahota gũkorwo ũgĩkinya mũthia no nĩ meharĩrĩirie kuona kana Israeli yo nĩ gũcokia tharĩko ĩno no nĩ kũrerwo atĩ no gũkorwo hihi Iran ĩratharĩkagĩra Israeli oro ũguo nĩgetha yambe ĩhorerie mũingĩ wao nĩ makoretwo mena matukũ ya makĩenda Israeli
tharikiro kogo no korone kare maneka kaundu gaka kwamba kuhoreria muingi kuria mucii ni ta Irani yo tarenda haro ino ya imwe kwemwe na bũrũri wa Israeli mundu urenda bara na mundu ranunga bara ni Benjamin Netanyahu tondu Netanyahu ni atwire igite ati Iran ifati gukorwo igitharikirwo na akoretwo akiuga Iran ni ifati gukorwo igitharikirwo tondu ĩ mibango-ini ya gwaka matharaita ma kinuclear ni ta Netanyahu aragethaga gitumi gia gutharikira na kugia na bara na Iran koguo ucio niwe ngienda bara ikorwo igithie na mbere otika hihi aragirio ni aru nake na maundu macio mothe magaitaririo ni ngathĩti ino ya Daily Nation ngirikia na ngathĩti ino Kenya riu no mahumuke hanini tondu thogora wa maguta ni ugwite no kagwa na gikiro kinene gikiro terega kugwa nakio lita ya betru ni igwite kuma ciringi 199 nginyagia ciringi 193 guku Nairobi dithero nayo ikagwa kuma ciringi 199 nginyagia ciringi 180 maguta matawa na monemo maragwire na gikiro kiria kinene biu ni maragwire na ciringi 18 oro lita ni kurerwo undu mutiritie bei ino ya betru kuharuruka guku Kenya ni horo wa ciringi ya Kenya kuoneka ni koretwe yokereria uringithanitie na dola ya Amerika gaka ni kaundu karagi ukage kaundu kega tondu maguta guko bũrũri-inĩ ni makoretwo makigwa gwa kahinda ka mieri 5 kimurutio oho uyu ni undu ungihota guteithĩrĩria kugwithia mathogora ma indo ingi bũrũri wa Kenya ni ukoragwo wehocetie muno na thogora wa maguta hindi thogora wa maguta wambatĩra indo iria ingi ciothe bei igathie iguru neno ni iretagwo diesel economy koguo hindi iria diesel na maguta matawa maguta macio mothe mambatĩra bei indo ciothe ikambatĩra ona indo ta thitima hihi ya Kenya mahota gukorwo magikigia na humuko ya mathogora mahota gukorwo magicoka thi ngirikia na ngathĩti na Daily Nation riu governor wa Kiambu Kimani wa Matangi ni abangite uthuthuria wa payroll ya aruti a wira kuria Kiambu County na ganga ni kaundu governor areka akenda kumunya aria metagwo aruti a wira cirirukana ghost workers muno tondu bill ya mishara Kiambu County ni rugite nega kinya ciringi makiria ma bilioni 7.8 Kiambu ngathĩti ino rega kwina aruti a wira makiria ma ngiri 7 na governor ni arenda ithabu rĩkwo nigetha amenye wega ni aruti a wira hasa aigana makoragwo makiruta wira guku ni kundu kwanerwo kwana gikorwo na hina tumathina tatutu twa ghost workers tayari afitha aria makoretwo makiromboia urihi wa mishara kuria Kiambu ni mahetwo rutha rwa mieri 3 uthuthuria uyu ugikwo na governor akoiga uthuthurio ni wa bata nigetha amenye wega mishara ino kana irathii kuri andu hasa kana hihi no haiko hena maundu mangi makihithanitio ngithie kurekereria na ngathĩti ino ni ngathĩti ya The Standard riu ateti aingi ngathĩti ino rega ni mambĩrĩirie kambĩini tayari ona miaka ĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twekire gĩthurano ĩtathirĩte kambĩini nĩ ciambĩrĩirie kũnyitithio thing'a nĩ kũratuĩka ateti arĩa mambĩkĩte kambĩini nĩ gũkobia marakobia mũbango ũrĩa woetwo nĩ President William Ruto gaka nĩ kaũndũ President William Ruto ekĩte Deputy President Ruto ambĩrĩirie kambĩini ciake cia President ithurano itigĩtie kahinda ka mĩaka ta 5 tam yothe ya kerĩ ya Uhuru Kenyatta President William Ruto we arĩ kambĩini kwĩna kambĩini koretwo igithie na mbere nene kwĩna kambĩini cia kĩbũrũri nginyagia kwĩna kambĩini kũrĩa macinani kũrĩa kaunti-inĩ ona constituencies guothe no kambĩini irathie na mbere gĩkĩ ona kũratuĩka nĩkĩo gĩtũmi kĩa mbara nyingĩ iria ũkoretwo ũkĩigua nĩ gũkoretwo kwĩna mbara cia magavana makĩrũa na seneta ona nĩ wĩiguĩte mbara cia magavana makĩrũa na deputies ao kũratuĩka maya mothe nĩ maũndũ mararehwo nĩ kambĩini amwe arĩa maretha itĩ nĩ mambĩrĩirie kũmenereria arĩa me itĩ-inĩ meharĩrĩirie gũkana gĩkorwo mena ihinda ihũthũ tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 ngathĩti na gatarĩria kũndũ kũingĩ kũrĩa gũkoretwo na thigithigi cia atongoria ta gũkũ Nairobi Governor Johnson Sakaja ũyũ nĩ mũndũ mũtindĩke nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo mũno nĩ andũ ta Babu Owino na no akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ Senator Edwin Sifuna Nyanza gũkũ nĩ kũndũ kũingĩ kwĩna mĩaki ĩno nĩ mĩaki yagĩte kũhora ona thengia wa Raila Odinga kũgeria kũmĩhoria mĩaki ĩno nĩ ĩremete biũ thĩna ũmwe wa kambĩini ta ici cia tene ũguo nĩ atĩ maũndũ ma maendeleo mahota kuona ta matiganĩirio ona ningĩ twahota gũhana tarĩ bũrũri wa kuma gĩthurano kĩmwe twambĩrĩirie gwĩciria ũhoro wa gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ bũrũri ũngĩikara ta ũguo maũndũ marĩa makoragwo makĩhotoma nĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere tũrĩ o hau riu kiama kia ODM ni kiraiga ati kwina njama ya kuhanda matharaita mucii kwa gavana wa Githii witagwo Simba Arati na kuratuika ati matharaita maya marenda kuhandwo nigetha Simba Arati onerwo kanya ga gutindikwo Edwin Sifuna ni araiga ati ni aiguite mĩario ya mibango na mibango ni uria mucii kwa Arati gukuhithukirwo na kuhandwo matharaita nigetha acokio no onerwo ha kurutio na kuiga ati maya ni maundu marabangwo ni afitha amwe a borithi kana honge imwe cia ugitiri riu Sifuna ni araiga ni wega kithure kidiki atari
utaririe no ige no hete afina ya borithi aria marabanga maundu ta maya oige no mahete wira kana ataririe kana ndio mibango teno iho arati ni akoretwo bara-ini na ndindikano na Ezekiel Machogu ndome na Silvana Sosoro na arati na kenya akoretwo akiuga Machogu abangite kwagagia mibango yake yothe ya uthii wa na mbere maundu macio mothe magataririo ni ngathiti ya The Standard gerekana ngathiti ya People Daily. Inspector General wa bũrũri Japhet Koome nĩ oigĩte mĩrũrũngano ya mandagĩtarĩ nĩ kĩgio kũrĩ mũingĩ na agacoka akaruta mũkana atĩ bũrũri nĩ mekũng'ethanĩra na mandagĩtarĩ wega ta wega na kũigania kũhehenja mĩrũrũngano ĩno yothe ya mandagĩtarĩ. Koome nĩ aroiga atĩ mandagĩtarĩ nĩ mareka mĩrũrũngano matahũrĩte riboti kwa bũrũri na ũguo nĩ marahĩngĩca mĩhang'o ĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ ta mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ. Rĩu Koome nĩ aroiga atĩ nĩ erĩte abithaa kĩa bũrũri matigatheke na mandagĩtarĩ aya tondũ atĩ nĩ matuĩkĩte kĩgio. Ona Koome nĩ aroiga atĩ mandagĩtarĩ ati ni maragia arwaru hindi ria marahua mituriro barabara-ini no mandagitari o ni mokirire Koome na makoiga mirurungano ni kihoto kigitiirwo ni watho kaundu gaka ona ni kuratuika ni keritwo gathie igoti-ini. Riu na mandagitari na ikundi cia muingi kuratuika ni cio iguthitanga Koome ni undu wa kumekirira mukana toyo maroiga kururungana ni kihoto kiao. Ngerikia na ngathiti rucini rwa muthi nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na mũbango wa waki wa kĩganda kĩa njanjo kĩetagwo kĩa Moderna no rĩu mĩbango ya kĩganda gĩkĩ kĩa Moderna gwakwo Kenya mĩbango ĩno nĩ ĩthirĩte na ĩkaharagana thutha wa kĩganda gĩkĩ kuga mũbango wothe wa gwaka kĩganda gĩkĩ bũrũri-inĩ wa Kenya atĩ mũbango ũcio nĩ matiganĩirie na nĩ kuga maũndũ macio mothe nĩ maharaganĩte. Moderna nĩ kĩganda kĩnene mũno kĩa ũthondeki wa njanjo kĩa ũthondeki wa ndawa kuma kũrĩa Amerika na nĩ moigĩte atĩ nĩ megwaka kĩganda gĩkĩ bũrũri-inĩ wa Kenya no rĩu nĩ maroiga nĩ matigithĩtie mĩbango ĩno atĩ tondũ gũtirĩ na bata wa njanjo ati tondu thaa ici uguo ni kuroneka gutire na thina ta uria wakire kuo thina munene wa COVID-19 giki ni kiundu tungiuga ni igutha kuri bũrũri wa Kenya. Moderna ni mabangite gwaka kĩganda gĩa ciringi makiria ma bilioni 64 bũrũri-inĩ wa Kenya. Mibango yothe ni matiganĩirie makiuga ni marona gutire bata wa njanjo. Macio no mamwe maria megatheti-ini rucini rwa ũmũthĩ tugukinyia hau no ririkane gute kumakania